Good. Nitwacokereria Adrian. Niwe tutigwite mugambo waku iguru ria bara iria cikoretwo cigithie na mbere. Minister oiga ati ni andu marethondeka bakaharagania micemanio yao, but uguo ndegwa roria mararega kunyitwo niki angikorwo twina system cia ugiteri iraruta wira uria kwagiriire. Twina system cia ugiteri iraruta wira uria kwagiriire na system ya ugiteri irutaga wira angikorwo all the players involved ni mareka uria kwagiriire. No uria waga uria gwika uria kwagiriire akoerwo ikinya. Igakorwo ina security officers, security agencies ikatigirira watho ni warumirirwo law and order nao andu aria angi citizens na ithu tukarumirira watho okunenda gwika mucemanio ugathii ugetha marua uka-inform borithi direction iria mucemanio waku gukorwo ri na ukaheana notice within time iria iheanitwo ho ya thikũ mũgwanja ugakorwo wa notify OCS nigetha akuhe security. No ungiumira umuthi o uguo tariu nyume ha uguo ningi uiguo ndina imero na guku barabara-ini riu I am on my own, I am in danger myself and I am endangering andu angi. Riu nituonete maundu maingi magikorwo makihanika mamwe makerwo no gutiri uira ukoragwo kirutwo. Tariu andu aya amwe a United Opposition ni ukuigwa mathi handu mauga ni maatakwo ni mahurwo, but wamoria atiriri ni muripotete handu wamoria where have you made the report matiri. No meaning ni mathire kwi munene wa borithi akirega kumona todo ona wewe inspector general muthi is not your business. You are not a police station. Police station, inspector general is not a police station. Police stations they are gazetted. Ati ungikorwo haha ni hahanikira mahitia wagwo ni guthie u report the nearest police station. No ndungiuga ati undu hanikire na nyuki ati ugathi report haria Jogoo House kwa AG. Uguo riu ni gutukua ta bokore rigite tatha tondu wakorwo handu ni hahanika ihitia ria kiwatho there is a near police station. Acio mathia kwa inspector general ri undu ucio wahanikire kuna magirigire guthie kuniki ni kuonania either undu ucio ndwahanikire or it was fabricated. Ni uroni makifabricate uhoro wa tuju no yo arariho agatwira tuju ni orite uyu ni watwirite tuju ni orite uyu atwirite tuju ni orite na tugetha tuju tukahanga twethe tuju kumbe ni ukora riu twina maundu ta macio ni acoke ni atwire tuju ehithite niki. Good. Atiriri mundu agwitwo Waweru problem iria turi nayo ni ati riu tutigite mitaratara ya watho tugatiga mitaratara ya policies tukaingira mitaratara ni ya iroto. Tere tore ati ni kurotirwo mothe ati riu mundu riu ari ati riu ni kurotirwo kwina line yumire na iguru riu ati riu ari twika president ringi kana neko turwo ringi tukagena maundu mama tububu. Ndienda kuga atiriri andu matigecirie nio mena monopoly ya violence no reburu ritu thiete maundu maya megie guns wona andu mamenya ati thirikari ndiramagitira ni mekwetha mitaratara yao ya kwigitira. Tondu uria William Ruto arenda gwika uria mekire me YK92 no ngenda kurora uria mekire YK92 uthie uthomenya mwite gwa the Kennedy Kiruki report ya 1992 uria mekire 1997 ungenda kumenya uthie uthome the Akigumi report uria mekire 2007 ungenda kumenya uthie uthome the Waki report. All those reports are documented. Marenda ku hype guns ici nigetha towards the elections makabuthira mitaratara ino marathomire kure gwita kwa height kure marathite gwika benchmarking ya go suppress voting voters. Bata iko mwangurikirie ni maramenya atiriri kwina andu aitu me kundu kwingi muno muno ite kwenda gutinda ngigweta na ni maramenya ithuĩ thĩinĩ wa United Opposition already ni tubotete kugana 45% of the votes tondu tubotete kunyitanithia kirima na wakazi nzikamba na wakazi mauma Machakos marathi Kitui makathi Makueni makaithita Itataveta magaikuruka Mombasa magaikuruka Kwale. We already have a block a start head of 45% of the total votes. No ni ukona kuria andu aitu mari nigetha tutikabote kugana 50+1 na 25% of the half of the counties ni makareta mikoreo nigetha bote go suppress the voting
na voters njuge atiriri ino timikora these are not just goons, these are state militias, state sponsored militias. Neno nginya twambirie characterize, we must give it some character nigetharia tugakorwo nigetharia investigations igoka, there will be characterization of criminal elements. Ni magakorwo mena a form, an identifiable form irabota ku meet criminal elements na criminal ingredients. Njuge atiriri ngirikia point yakwa ya muthia. Mirongo iri tu. Njuge atiriri ngirikia ya muthia. Andu kore maitu Kenya maraina atiriri nitutiganite nitutiganite na William nitutiganite nitutiganite na Kioviu ugure marauga Aya. Harwe ndo uria waenda gutua ati bururi wothe kundu kungi gutirarwo no gwitu kurarwo. Exactly. Niki gwitu. Na harwe ndo fajo ndo tikamba guti Tumbange kwa ati tuambire gweciria ati ni kurarwo Nyanza, kurarwo Western, ni kurarwo guti kundu kurarwo na ososi araburirwo na tikuhurwo ni ithuĩ turahurana ososi araburirwo magira oithue kana Nyeri no ithuĩ turahurana na tiria tondu ona division ino ya siasa gwitu ri itanakiambiriria riu no rika 1992 no kwari na andu a Kibaki na kwari na andu a Mativa siasa at a very high level gutiahuranirwo guoka 2002 ri gutiakiri na andu a Uhuru na no kwari na andu a Kibaki na gutiahuranirwo hari ndo twambiria kuona kuma riu UDA na Jubilee mbere ya githurano no hingo yo ri ni rigathi wahuragwo twacoka harwe ndo twacoka kumiona ringi na UDA ringi na Jubilee no this time ni Uhuru urahuragwo riu ni oka riu ni Mugikuyu urahuragwa Uhuru arahuragwa ni Mugikuyu urahuragwa gutie kiria na riu harwe ri ai hori turakionda ino ni ya nguruvu ya Gikuyu kiria kira support William Ruto na nguruvu ya Gikuyu kiria ki DCP harwe no ni ithue enyewe twahura na twiyuria atiriri niki kiratwenda ndio njugire to ukorwo andu ni marambiria kuona ati andu matituite itua tondu andu ukimenya viyo mwagidage kwinira rwimbo ndigutuitwo itua ri harongereha yake nite na William nitutiganite na Kioviu Aya maiki yaku ni yahorio aya niwe wiki hapa ndio gatiri onoguo riu ndego riu excitement no ya ndego na unsettlement ri kari mundu ramenya viyo ati we na andu niki kingituma behave uguo guo riu nitiganite nditikuona ni mundu we na guoya na niraikirero haru cicio kuore itiguthira aikoro mutina gwe maraitaka kwahurwo kura next year but why using the police tondu nirio finally andu makamenya ati riri andu marariko no ni korona ni aviyo ati turatwara no guo tugakinya handu kambiria gwiciria anga andu matironania ati umuthi ru tuona ngorino nithire kiria kuri mathire Murang'a kuri mathire State House the genuine wauga atiriri akorinos mama Murang'a acio mauma ona ngikuwa aria genuine mama Murang'a kugate aria mathire State House ti genuine akorino aria genuine mama Murang'a kana ni akiri andu meho so silent majority ndithira gutiri mundu uramenya hena guoya political guoya kire musemoni wa gisiasa uriku andu mareciria atia ndagitari Adrian nigetha turihe na kaundu kau na ndego uhoro cio wa Akorino ri nigetha utuge clear ri Akorino ri ni amwe megukite thiini wa State House na atongoria yao makanitha matikuhingitwo koguo ni kuma na magongona aria genuine ni kuma na magongona Murang'a ni kuma na magongona Nyeri na kundu kuingi koguo ti kuga ati ndungitunganire handu hange na Mukorino koguo ndeto icio uraigua asuma Murang'a handu iri gwira atiriri ndoka gwira atiriri atongoria ao ri ni maugire raini clear ni tutam ndigucokera aria mauma Murang'a magutigitwo niki coka riu gwire atiriri uhoro uyu turaria ri aria mauma Murang'a uhoro wigie kirema akirima kina kiremba ndegwa hore ndegwa githe tu uracoka ndagitari ni uracoka ndagitari coka turore atiriri history ya maundu maya turerwo megie violence ni tuwi tari mutongoria wa kiama kia DCP to ni arutite wira muingi-ini na ni akoretwo ri ofisi ya muingi history yake ni yoikaine atwikire DO kuma 1989 1992 ni gutuika ni ari moro
na nĩguo hĩndĩ ĩyo Agĩkũyũ maingatagwo kũrĩa maingatagwo kũrĩa mwena wa Moro. Twauma hau 1995 opposition mahũrĩirwo kĩambaa haha mathiĩte Shikuku Wamarwa na Wamarwa ũrĩa ũngĩ the former VP kijana Wamarwa na Kibaki mahũrĩirwo kĩambaa mahũrithio nĩ ndio ũrĩa warĩ kũu na nĩ tũĩ arĩ mweri 23 March 27 2023 President William Ruto nĩ athire Germany agĩtiga mũndũ ũrĩa warĩ mũnini wake arĩ deputy president ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Hĩndĩ ĩyo March 27 president nja wa bũrũri President Ruto nĩguo mũgũnda wa mũgathe Uhuru Kenyatta wa tharĩkĩirwo na ũgĩcinwo na mbũri ikĩiywo. Na mbũri icio imwe no tũcionaga igĩcerio gũkũ he hĩndĩ tũronete na mbũri manyitĩte ũũ na mbũri icio nĩ tũramenya kũrĩa cioimire kũna ngoro citũ nĩ tũĩ kũrĩa cioimire. Rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ history ya andũ arĩa tũrandiru nao rĩ nĩ history tainted with a lot of violence. Nĩ andũ violent, nĩ andũ manahũra andũ aitũ, nĩ andũ managera andũ aitũ ngero na nĩ andũ mangĩenda kuoneke gũgĩthiĩ ũrĩa wendi wao ũtariĩ ũrĩa nĩ wa gũthogothania. Tondũ rĩrĩa mũndũ aga agenda rĩ mũndũ akorwo ndarĩ na ũndũ abangĩte mwega rĩ rĩu no athũkirie auge hĩ tondũ niĩ ndirĩ na nyama ndirĩ na ngima rĩu ngũita gĩtoero na ngũthithie ngima rũthingo nĩgetha andũ othe mahũte. Na kĩrĩma-inĩ gũtirĩ ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ kwĩna marakara meku marakara nĩ ma mũndũ ũmwe na onakorwo nĩwe warutirwo obici warĩ DP ũrutwo obici ũngĩ nĩ mũrakaru koguo nĩ tũra understand mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyoro marakara make no rĩu rĩ tũtirenda rĩrĩ tũtirenda oywo atĩ atuĩke nĩ ekũgerwo ngero agona violence ithuĩ tũraugire akaheagwo microphone wa mũne nĩ arenina nayo athiĩ kũrĩa orokarau ariria kĩũra mĩmero koguo every time tũrĩ mũhea microphone akinya next year hatirĩ mũmero tirihana ndagĩka ĩmwe nĩguo tũrĩkĩrĩrie na Karau. Wenda kuga atĩrĩrĩ mwene mbũri iria William Ruto na mũndũ egwĩtwa Icũng'wa Kĩanyaga high school augire nĩ mekũtharĩkĩra rĩ ararĩ mathiko kũndũ gwĩtagwa Kĩrũgũya gwa Karaba araugire we nĩ arathikĩrĩria ngiraundi arauga mbũri icokio iria ciĩ ngiraundi no ngawe wakĩmugĩre tondũ nĩanaigua akiuga ararĩ kũndũ gwĩtagwa Kĩrũgũya arauga arathikĩrĩria ngiraundi kĩrĩa kĩratũra andũ aya mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ William Ruto yurage kĩaga come 2027 10th of August will not be sworn in as the commander-in-chief of the Republic of Kenya again because we shall have won the elections against him. Number 2, great story no. The Kennedy Kiruki report irario boro wa YK92. YK92 yari a group of state militias na state goons. William Ruto was in that group of YK92. Na mutiga iranji rongo ni augire uria William Ruto abe wira wa kugura t-shirt cia YK nyanake cia YK92 uria abenanirie akendagia t-shirt mo maita 50. Riu nda kuga atiriri ungienda kumenya the source of the goonism in this country, go and look at the Kennedy Kiruki report. You will find his name there. Na ukauga atiriri ruruka rwa Kĩmburu tithiragwo nĩ mũkũngũ tukĩongo mũgongo rũtĩngĩthira na ngari ndĩngĩthira marangaranga mayo ĩno nĩ ngari ĩrĩkũ? He is the owner of these goods. Fauro kũrĩa Karau rĩ he kĩũndũ kĩrathire na mbere. Wa mbere nĩ kũrarĩ na ũteti mũhiũ mũno mathiko-inĩ ma David Kĩaraho no gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũcio mũtongoria wa DCP nĩ araugire matirĩ na thĩna na Ruto mena thĩna na arĩa mamũrigicĩirie. Orera niĩ ndĩroria ciũria kĩũria kĩrĩa ngoretwo ngiururia ũguo he andũ makoretwo makiuga ageragia kuga no marutithanie wĩra we wanakorwo ho ũteti-inĩ mũhiũ ũrĩa andũ marang'ethanĩra no maringa gĩthurano makarutithania wĩra. Kwĩna ũhotekeku wa gũkinya hau no turanĩrie meciria maku na ũteti mathiko-inĩ? Ũngĩkona mũndũ ambatĩte gĩsiasa na agasucceed tuge rĩu ũrĩa Rigathĩ succeedĩte ũgakinya rĩu prominence ya kuga atĩrĩrĩ ũnyitĩrĩire andũ meciria make matikoragwo marĩ same anymore na meciria make matikoragwo ta rĩu maya ma ndegwa makũgũthũka
na ndekaga mathabu uria Ndegwa areciria niguo ekaga mathabu tondu mathabu make ni macenjagia na kambiria kuona atiri ena undu munene nene riu gwiciria riu TMP urarwira giti kia mathira uri mundu ambia gwiciria atiri ena andu na matanya mao na future yao na ki koguo gukorwo ati no ecirie undu tocio ti undu muritu ni ugutwarana na uria arona na kuria arenda gutwara andu na kuria arona siasa irathie no ndangioya andu uguo ati athie Njagũ ngimunengera andu ni aguthia maiturire kiria rui ngimunengera riu andu akumate rui wega muno no mundu uthiete agakinya siasa ciake hau ri ndangika uguo ko tutioi na tutingiuga ati ndangika tondu responsibility ciake riu ri ni responsibility very very different ni ndakorwo kuona andu ta Ndegwa Raila ukona biũ uria areciria no ria ambiriria kubanga no gutiaga andu ta Ndegwa makoragwo mari very sure ati ni moi uria siasa ithiaga na mbere aya twatiga matawa-ini maturaga matawa-ini ona riu uria no wathie ndeciria atiriri haria angikira andu wega mateithikire ri akumacokia kuo no eke uguo na utongoria wake no mwitikirie ke uguo. Ndegwa na riria ndoririe kiuria kiu riria ndamurire kiuria kiu kana no marutithanie wira na Ruto ri hakuhi anyingate gwake eke ngwire gutire undu ngitwika ati ithue twi thiini wa united opposition na ningumagweta his excellency Gachagua, his excellency Kalonzo Musyoka, his excellency Fred Matiang'i, his excellency Eugene Wamalwa, her excellency Martha Karua, Justin Muturi, aria marathikiririe ndenda muigue tambana ta wakiri wa mulima gutibi ndigoka twikare thi na William Ruto. We cannot betray our people the second time and they should take this to the bank. Uthi wikie bengi no baria ungibota konjorithia wega muno uthi wikie mbeca icio ndakubaya thiini wa bengi iyo. There is no time which our focus is one. Focus itu ni imwe ni ati on the 10th of August 2027 we shall have a new commander in chief who is not William Samoei Ruto. No dina kaundu kau gakiria tu hatikitwo ni githa ngwenda kuga atiriri ni tutiga utinde tukira uko twina obligation ya gutea president ni ta wakiri gatiba kakati kathomete from article 1 to article 260 gutina bandu Kenyans mandikire makiuga ati mundu no anginya atie president wake ninge mundu ni wagithitie wabici icu gitio riria arumaga Uhuru wi riria kindi kiarumaga Uhuru wi ni mari moi wabici ya president ni agiro no kure gitiwa no Kenyan has obligation to respect the president gutina we niona asumara ngani maramatia mena munyaka ninge gitio turagia kuria olkarauri kuria yako ni gathirire jokerie riri jokerie aikari a kirima muno na especially aikari a olkarau tondu monanirie ugima na njira nene muno na undu uria tukoretwo tukipush na niguo president ni undu rimerirwe maturie nikio maturire korwo rigate ndana maturie matengiaturie Ndegwa na riri gwakorwo na tolerance tondu andu othe akirima ri matingicirio undu umwe na makinyete handu magakorwo maraheana iteo mundu akorwo na different opinion akahero giteo turoreze hamwe ta kandidatiriani matari na kugera na ngero koguo andu acio marenda kurehe incitement ri tumere atiriri uguo ti wega tondu riria kwagĩa na violence nobody is safe tariu hangiumĩra violence you're not safe no ko ugiciria wina hinya kana wina matharaita kana ki but ihiga no riume haha rithire guthe mundu wanyu mundu wa family rikuguthe so we are all safe riria twi rungu rwa watho na uguo niguo tungienda guikara njuke ngiongerere ngirikia njugi atiriri tariu ri ona waigua haha wakirire gwa njirwa kiworo wa mutongoria wa kirima ri ugitwo Rigathi wa Gachagua ri Thank you for recognizing that. That is the mutongoria wa kirima. Thank you for recognizing that. We don't fear giving credit. Thank you for recognizing. We don't fear giving credit. Yes. Riu ri tondu haria akinyite ni aramenya atiriri andu ona angicokaniriria ri ndakarugama guthurwo ri ni tukoretwo direct ni maratuma miario ati no mende twaranirie that is a lie. na gikabu haha ri
Uga Ithuĩ-rĩ, no ũtũmĩtwo, ũrona no atĩa ũgĩtũmĩka. mĩario Uga nĩ no tũkwenda gũthiĩ na ũtũmĩtwo. mbere nayo We uga no Good, ũtũmĩtwo tondũ good, ona good, Rigathi good. akiuga nĩ egũtũmana ndangĩgũtũmana. ndegwa nĩ tondũ waku rĩ nĩ twĩtagwo Viona Mwaura aranjĩra ngerere wa Ngigĩ nĩ kũhe tũnyamũ twa kũhorohia ruo rwa gũturwo nĩ mũtwe nĩ ũrĩa wahanyũkia ũmũthĩ wakiri Vaũrũ Mwangi wakiri Ndegwa ndagĩka ĩmwe Njirũ njuge wakiri Adrian Kamotho rũgambio na nĩ rũthirire. In fact ona nderwo njuge njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.